Mwirori wa Baruthi wa Ngai TV kwarwo atia hoka wi thayu na hoka Jehova ni akumenyereire eni na ithuĩ nĩ twagĩũka mũthenya wa mũthĩ arĩ aramithi ya tariki 25 eni mweri wa 11 turorete December na ndiĩ kana wĩharĩria atĩ thigũkũ nĩ ũrainũka. By the way ndũĩ no ko kirĩrora wĩ kũrĩa gaf nĩ ũrainũka na thigũkũ. Okay nĩ ũrathiĩ vacation tigana kũinũka nĩ ũrathiĩ vacation tondũ no aye kũinũka no thiĩ vacation harĩa rĩ. Okay no ko ndũrathiĩ nĩ ũratwarwo vacation nĩ ũratwarwo nĩ mũndũ waku vacation nĩ ihinda rĩa gũkena nĩ ihinda rĩa thigũkũ. Nĩ wega mũndũ by the way agakena hĩndĩ ya thigũkũ bata nĩ gũkena na wĩigĩrĩrĩki tondu haria Cristiano ndarakorire handu mahendete njohi wega biũ na marahe kĩhoto na nĩ makorwo tiga nĩ hanini nĩ ingĩraingĩrire box so na mũhunjia nĩ twĩra ka mũ Cristiano nĩguo nĩ kũnyua tondu ngũciria thaa ici njohi ya Cristiano nĩ maranyua njohi anga mũno koja excess mũhunjia nĩ twĩra na angĩwe nĩ gũtwĩra ũmũthĩ nĩ wega makĩria nĩ tũgũkinya hau na ona nĩ kwarĩrĩria ũhoro wa ndibei mũno tondu he mũndũ wa njĩne anyua excess gakĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu anyua excess no ĩkũrĩe ĩngĩkũrĩa nĩ mahĩtia aya tũgũkinya hau ndibei ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ Kenya nĩyo yarĩ kuo kũrĩa Israeli kana matukũ macio matende no ici nĩcio ciũria andũ meyũragio mũthenya na mationaga anja ũguo nĩ tũgũkinya hau na mũkĩna mũndũ maingĩ mũno tũkĩrĩ haha nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ before kana mbere ya nginyĩte hau ngũhutĩria ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ nĩ tũkoretwo na offer ya studio tũkoretwo na family package ya kũhũra mbica ndika nĩ ũkĩte gũkũ gwa Baruthi studios kũhũrwo mbica ko ndũhũrĩtwo mbica nĩ ithuĩ he kĩndũ ũramisi we tarĩu he mbica ndĩramonteirwo ira thaka mũno makĩria twĩna wa Nyambura rĩu angĩona rĩu ndigũkuonia mbica ĩyo haha no rĩu we wĩtĩkie heo tũramonteirwo mũthenya wa ira thaka mũno ĩyo ngĩmĩona no ũturithia yaku mwena wa Nyambura waku rĩu rĩ family package ĩyo rĩ tũrarĩhia ciringi 2,000 mbica 10 ĩrathira 30th November ũguo nĩ thikũ tũratara thikũ ta 5 ũguo nĩgetha offer ĩyo ĩthire no ũngĩbuku thaa ici no ũkĩhũrwo weekend nĩ tũgũgwĩtĩkĩria so mbica 10 ciringi 2,000 ĩyo nĩ offer ya family na tũkĩhete andũ megũka kũhũrwo gũkũ no tũhũraga mbica thĩinĩ wa magongona matiganĩte ta ũhiki birthday dowry ceremonies baby shower family events baby bumps graduation magongona mothe nĩ tũhũraga mbica tũkoya video na tugeka live streaming magongona macio mothe nĩ tuoyaga video tukahũra mbica na tugeka live streaming ona ikona ordination kũrĩa kanitha-inĩ kana service ya kanitha kana ũhiki kana mathiko kana ũthoni maũndũ macio mothe nĩ tũhũraga mbica tukoya video na tugeka live streaming sawa sawa ũngĩenda gũtũkinyĩra ũkũhũra 0718 4433 0718 4433 ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na no wega gũgĩkũririkania harĩa tũkĩrĩ twĩ thutha wa Shujaa Mall estate ĩtagwo Social Estate Gate C house number 377 limita cigana ona kuma Mama Lucy Hospital B Center na Greenspan kana na Nazra nĩgetha ũkorwo ũgĩtũkinyĩra na toguo tu ningĩ no wega gũgĩkũririkania ati kũrĩa Isinya nĩ tũrarugũririe project ya njerũ mũno makĩria ya mũgũnda na nĩ andũ individual ti ya company ĩna title sheet tayari nĩ Baruthi Wothe title sheet tayari already twĩna list ya andũ arĩa marathiĩ Saturday thengio nĩ kũrĩ inyuĩ mũbukĩte nĩ mũrenda gũthiĩ Saturday angĩ nginya marĩhĩte matonete ngoitwo mũrathima mũno makĩria twĩna Baruthi Wothe cia hau wĩ harĩa Isinya town ndagĩka 14 kuma Isinya town kana kilomita 8 kuma Isinya town na kuma Gĩtengera gũthiĩ mũgũnda-inĩ ndagĩka 35 ũguo nĩ handũ hakuhĩ mũno makĩria na bara na nĩ ũkĩo barabara ĩyo ya kuma Gĩtengera gũthiĩ Isinya nĩ tarmac nĩyo twĩtaga na Manga highway mũgũnda ũyũ hutĩtie Old Kajiado Road na koguo nĩ barabara ĩragĩtanyũhi gũkorwo ĩgĩthondekwo thitima cia hau hena cukuru wĩ hau karitwa kau producer nĩ aragire kũnjĩra ũrĩa karetwo nĩ karitũ mũno ndihota kũhota nĩ gĩa kĩmathai na Baruthi citirĩ na goro na nĩguo ciĩna taito ciothe ũguo no transfer tũgwĩka cirendio 310 na tamakani nĩ ũrahũrĩra ti mũndũ ũngĩ ndũradiri na mũndũ ũngĩ ũradiri na Baruthi maũndũ mothe sawa sawa ũguo 310 cash installment 350 ũrute deposit ya 100 icunjĩ kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6 taito ciĩ tayari ũguo arĩha cash within few days ũgakorwo wĩgwateire
kindu gigwitwo title deed na uhoro ucio gakorwo ri mwega na ndirehoka ni uroni thukuru eretwo Inkito Mano Secondary School nderio ni airetu iri hau na ni uhoro ucio ni mwega nona kwina thitima ungiro hau ni kuona kwina thitima ni uroni ni producer na ni mugunda muthaka we so ndukihure namba eno 0798 008 008 0798 008 Dina gitangatho kingi ki haha kia kuma kuri andu aria magiana icio maitangatho citu no ni kuri andu maniririthagia na ithue na wa mbere ndina ngari radio na ni joy producer ni gucoka kuonia hau thutha-ini ngari cia tua Pastor ni junior ngari cikuaga andu ihe cia tukuaga hindi aturari vacation. Yeah, by the way. I kono wende ngari teyo ya KCZ ni ngari njeru. Wow, njeru. Ndi na goro muno radio 4.5. Wow. Ngari njeru KCZ ngari cia tua cia gukua andu. Maradi rover mariano amona. Kwaje makao memera muno. Radio 4.5 kono kumifatara na walie nani. Hari ona pick up radio ni radio million digiri pick up KCJ no ngari njeru ya 2016 Alida kawe muno pick up D-Max Isuzu weko ni kumifatara ni ukwaria nani Isuzu D-Max KCJ ni ngari njeru ya 2016 ko ni gufatara no ni ukuhurira hari ona ongina ke arakomborithia D-Max yake weko no hihi wina mawira ma hardware no wende gukuirwo kindu no wende guthamio no wende kurutirwo tumawira na pick up ena pick up yake no wende aheo wira so ukuhurwo na beno 0718 4433 0718 4433 nigetha ukihota gukorwo ukiona either D-Max yogure kana yo ya tours kana mundu ucio wa pick up yo umuhe mawira maria na ni mundu mwihokeku ni mundu ukuhota kurutira wira na njira ria yagiriire ti mukora no wira ucio ni uri mikoro mingi ni mundu toyo uguo ni mundu ukuhota kurutira wira na njira ria yagiriire. Very good. So karibu sana Reverend. Thank you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. It's been long. Hey. Kahinda we. No ndo akionana. Nego. Ngai ni atonithania. Na ni rakena gekena thayo. Fio. Na uru ndina thayo wa Ngai. Nego. Ngai ni ahotanire. Yes. Na ndai kana ni gukorwo thini wa Baruthi Studios. Na ni guthaka we. Kondo we kinya guku we. Ono kono gafisa we kinya. Ni guthaka. No turathakaria. Kwanya. Ndigira kwanja ngidari go hey ogira kuithia director ndigira ofisia director ofisia director ngeta kihana pio ni director wi guku karibu sana at least guku wone ni kwega by the way December ukahurwo bica at least no wega December ukahurwo bica at least ihinda gia gwikenia ona mo fiancé tona fiancé wa wira mundu ni mwendete andu muhuthitie bica guku ti kumwarageria barabara at least you get it ona no uketo kwe handu muikare aya ona mwarangie Idris so karibu sana. Thank you. Ithu tuli guthie na uru niguo Ngai ni atumenyereire. Yes no turamutungatira niguo iwe ona toko mutungatira ona kene mutungatire tumutungataga ga tutungatira nikio wake na ukihana ugu. Thank you. Yes no turamuhoka niguo na dikano ha murango-ini ona hena wheelchairs 12 cia 13 actually no ne andu aria njetagia wheelchairs ni ne cia kuheana na tamakada metia ne maheaga ona mundu ikiria ngiri 10 Baruthi gura wheelchair riu kai cikinyite 13 sofa ni tuheanite igiri tutothoria na guku keno na turatarget kuhe andu aria macibataire kuri andu makoma macibataire kuri angi macibataire no ma afford kuri angi macibataire na matingia afford acio ni turetha uwe ko ni mundu tocio na mbeo ya 0718 4433 ni wega utwariria tuhote gukorwo tukimakinyeria toka yes na he undu umwe Baruthi rira twaririe muthenya umuthi na tadu kwe andu mekiritwo heho muno na andu maramaka muno tadu kwina maundu maingi muno mohete andu mage Baruthi ni maunduire mage Baruthi ni maundu ma mucii mage na ni maroho moru mage na ni miario mioru yaririo ona ngegukwira atiriri nida yatura kwa muganga na ndagira riko ndikahonoka heni ba njirire ni ndingiohorwo
ona kire mundu anjeria ati wenda kahika tandu ndirwo ndakahika ona he nguga ndikona wira tandu ndirwo ndikona wira ni muganga uiye ni mundu ni muganga muganga uiyete we na riu ndira father twa turikira maundu maturi andu aria maratwirorera ati Ngai ni wa mohore na Ngai ni wa mahotanire na tutana ikinya hau ri nduturike tukembe tukihoya tutanariganirwo tutata kuriganirwo hota kwambia kwirwo riu mutihoya ici mwambiriirie wega ni murahoyaga riu mutirahoya reke tuhoye nigetha Kristo thii na mbere twanjiririe wega Mwathani turagucokeria ngatho turagutia ni tandu wa wega waku ni tandu uhotani waku ni uga tandu studio na Mwathani ni koretwo ya kirathimo kuri family nyingi andu ingi me Kenya na meja wa bururi Mwathani ni tondu gutaga tugithina mbere kwariria andu aya ati muthamaki ni uramarathima ni uramatungatira are moritwo ni hinya ni mekugia hinya are kuna maundu mabohete kana mirimu kana mathina Mwathani kauna ni meciria mabohetwo Jehova tondu gutangatha ati we ni uramohora ni tondu ugocu wa ritwa riaku tondikire roho waku mutheru no kuruta wira thiini witu we wonekane two guoho uteo muthamaki no wabarario igore maundu mothe twagucokeria ngatho Mwathani tondu gutunda na wendo munene o thiini wa Yesu Kristo hoya ona tuwitikia amen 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 riu muthenya wa muthiri yes andu cio nio turenda guka kwariria na nio tuka kwariria yes tondu kuri andu ingi muno makwamite angi monaga na gugucande no kurura marorura tondu ni erirwo ona ngithie kanitha we ndangiteithika tondu ni arumirwo na mundu wa murumiri wa ni akuire niguo ona ko ni agikuire ri ndie nginya ihinda ria kumuhoya muhera ri no ngakinje ona ngimakirwo mugunda kwa matikagayukanie mugunda ndokanagayo na matiga ya mugunda ona kana mugunda kana kana mutikanendie kwa nini tugura Baruthi mugunda wiri tondu kendie ri no wendie na ikono wendie fati gwika atia ikonje tandu ni urutaga na migunda muno ha ona hari umwe ni kurika mundu uria thakuhurire by the way auririkane hari ya thika kiganjo yes ni arenda kwendia no eri tonda kendie no we ndarenda gwaka ku Bale na heke sidirare ho handu hangi ndirare ho merirwo uguo riu Ngai ni amurathimite enda guthama na athii handu no mugondo ucio riri eri tondu kendio abati gwika atia no wohoro na Ngai ni wakohore nikio twi haha no wohoro yes wow ruri from tukitobe tuthome maandiko twana ingira maundu maria fati kuingira tolo thiini wa Luka Luka 13 katobe umuthi ria tuthirika rugano ke hau ga bata muno kwajiri muharu wa 10 yes Luka 13 muharu wa 10 ona ina Biblia na kondo ina ndia me na thimu no humburi at least nigetha tukorwo twi hamwe Luka 13 muharu wa 10 tukwajiriria hau 13 verse 10 Baruthi ntumu understandaga no menya kamwiri hingukite na riri muthenya umwe wa thabato Jesu ni kurutana arutanaga thiini wa thunagogi yes Baruthi no gado ma understand Jesu athite thiini wa thunagogi na no gado ma understand thunagogi ari tofauti na hekaru niguo tandu no matukanirwe thunagogi ari tofauti na hekaru hekaru ri ni gwatunganagwo andu a mithemba yothe no thunagogi ni ta fellowships na cianjiriria kuria Babylon tandu kuria Babylon ni gutiari na hekaru fellowship teno wali nayo town ni aria ndarire kuria Yureka Yureka by the way riu ri mathi kuria Babylon ri matie na temple koguo kire mekaga ri mwabatara mukona rume 10 tu tia tumia mokona rume 10 ri mukanjeria ngwataniro mukanje gufundithagio mukanje guthoma kiu kia Ngai na watho thini wake so ecio nicio cietagwo thunagogi cia fellowships no kore na hekaru koguo Jesu agithie fellowship imwe na nona Jesu ni mundu athia fellowship na mari kumugite athie kou ri ni gufundithania wathie kou ri uria waroka magera fellowship ri ni gwekinyire ku Baruthi akuhe mahunjio akuru we no kuhunjia koguo Jesu athire hindi yo na akineo akirwo niwe guest speaker aituka niwe pastor wa muthenya ucio to ringithi handu ni unethi handu andu manyana makira mahunjia no gutuhunjiria riu Jesu ni no kuhunjia tuthi na mbere kuma hau na kuguo ikorwo ni kwari na mutumia wonjetio ni ngoma thuku no amonjetie tasokere Baruthi hau na kuguo ikorwo ni kwari na mutumia wonjetio ni ngoma ari ku Baruthi ari thunagogi so hekiru kirangenio no kwari monje ni ngoma eno ndia mugiragia guthie ngotaniro koguo ngoma eno he undu itahotaga tandu ko yari ngoma njeru muno ri ona ndingiatumite ningiamenyete angehota ndaginya kuma nyumba ona ngiakemenyete ati muthenya umuthe Jesu ni aroka na mutumia ni akuhoro no ngoma eno ri ndiamenyete uguo ndi na hinya na we urathikiria ha ai kondu wakua ona ko kwe maroho makuhinyagiriria ndumenye matingikuraga ungegikuire tene that's it
as long as ni ru ni afro dia makagi tara bokinya haha taba tuzothie scenario no so Jesu no orathi kuhunjia kundu kou mutumia uyu ni athiaga na nona ni meke 18 atwite hinyiririo ni ngome no thuku na ngome no thuku ri ndina mugiria athie kanitha ni athie kanitha na nathie kanitha ri Jesu no orahunjia koguo ko ngome no yari thuku muno ri ko yari njugiri ingegiririe mutumia ndagathie kanitha na tumire muno gukira ini ndagatugana na kiama na futhi ketoriria andu aya tono ni amenyaga tono ni aroka no yo ndire na hinya akugiria mundu gathie koguo ri mutumia kanitha na Jesu ekuo koguo ni matungana nina ngoma thu na ngoma no ndina mugiria bũrũri twĩra andũ atiriri ngoma no ikore gikuma thutha no ndikugiria wenyitire kiama giaku ndikugiria thie thini wa promotion yaku ndikugiria ukinya haria ubati gukinya so hau niho twenda gucũthĩrĩria koguo megwatanĩro tucokere hau Baruthi tutanajie tucokere hau tucokere tondu riri ni hega haha hari na point ine na muno muno ati na riri muthenya wa thabatu Jesu ni kurutana arutanaga thiini wa thunagogi na kuo gugikorwo ni kwari na mutumia wonjetio na wonje no methemba mingi muno ona ngikionjio ki biashara ona no wonjio ki mahoya ona ngikionjio gi kihiko wonje ki mahoya ni kiuru okoraga mahoya kiri maruagira maundu maria mangi mothe no ngoma nawe kwonjie wathie kuhoya ugacoka na kwaja andu aria maruaga bara-ini cia maruaga bara cia na mahoya ri no wonjerio mahoya kwaja mundu no anyitire biashara na mahoya ungia kuhoya ni yathira aiko anyitire kihiko na mahoya hindi ugatiga kuhoya ni yathira tando ground ya kihiko kiu aiko wonire wira ni tando wa kuhoya ungia kuhoya wira ucio ni wathira ground ni hau so he mutumia wonjetio na ni kuri andu monjagio na onjetio no na ngoma thuku no miaka 18 na ni athia kanitha na ni athikagiria mahunjio na ni onjetio koguo no uthie kanitha no korwo mwanjie ni ngoma thuku no uri o kanitha kebro tutope tutaure haha tugetirire he maundu mere ndo mabati kumenya ni kuri what we call demon possession na demon oppression mundu muhonoku renda gituka possessed na daimono no tuike oppressed na daimono simuhinyiririo no hinyiririo from outside ukorwo wira waku ni urahinyiririo kiko ni kira hinyiririo ona no hinyiririo na murimo no tukugateru ate daimono yone wi thiini waku ira control tando o mundu muhonoku ri roho wa Ngai akoragwo thiini wake no na nja no hinyiririo utukorwo urangangana ma wendagwo ni mwanake ma agacokaga gutiga hindi murabanga kuikania gutiga no kohe ngoma ekuhinyagiriria haria so koguo mutumia ori mandiko mugite onjetio ni ngoma thuku onjetio ni ngoma thuku na niwe andu mugaga ati gutire ngoma ino ni imwe haha yonjetie mutumia na twene igara kiga muiga gutire ngoma ona magituire na guku arogi magituire mathekaga tugutuika gutire arogi ati gutire arogi Frodi kuhonoka tukuga gutire na arogi ni kuri wahonoka ri ugia na pama ya kudiru no arogi uria na no to understand how na Frodi ri abo tuthome hau ringi ekero ndina guteithia mundu weka ate na kuguo ikorwo ni kwari na mutumia wonjetio ni ngoma thuku miaka 18 ati miaka 10 na ki 8 na imagine ngoma miaka 10 na ni athi kanitha na pasta wa kahunjia na kainoka na ngoma yo ndirauma alingewe muhonoku mukathia mutumia wa pasta ni aita na kinya utako mutumia rigiriria tikuga ndugathi iguru ukire muhonoku no urahinyiririo ni mwiri muhutie roho waku ukire sawa Frodi no hutio mwiri no mwiri kayufu hutagie tegi ni mwiri na githie akire muthingu ari muthingu by the way yarutira wira ti mundu muhuthu ni igana Ngai angirutira wira Kenya kwa uguo Ngai arathoria ngoma ni tando wake ati no wanyonera ndungata yakwa na te uguo na ciana igakwa 10 na no wega tuiguithaniria haha ti Ngai woragire ciana I know kuna statement tuhuthagira mathiko-ini ni Ngai waheanire na no wacokera Ayubu ugirio uguo no Ayubu ndamenyaga uria tuwi ithio ni tuwi ciana cia Ayubu ti Ngai wacioire ni ngoma waciuragire is good to understand that so ni kuri kuciukaga ngoma ni ahetwo rutha akeirwo rutha koguo niwe woragire na tugu ona aragada hutio ni ciana ndarahutio ni biashara guthira kira Ngai aca hutia mwiri wake nditikirie tu mbeca tutiga mwiri gukira ndo thaisi mahuteirio mbeca kuna mbeca ni hutio morangangana na mbeca ni cia hutirio ukona toro urangangana nginya kihiko ni muthuru ni ahutirio anyuaga ni ahutirio na ni kuhutia hutirio na ni toga gucothirio wakwaje gweta topic ya bata muno mundu muhonoku ni abatie kunywa ni turi kana debate yo mundu muhonoku ni abatie kunywa kana ongenywa no thiguru ni tu no aguo ni kunywa
Aikone mundu mono kene no kunywa kiasi kigana atia. Divei ri. Ona tiga uguo. Nyuago excess. Agikono nginya unywe ri nikio bati kunywa. Divei ri nyuago excess. Ona tobe twajeria ha. Ni bati kunywa divei. Aikone bati kunywa divei ni riku. No kone riku iguku. Na nyuago ni mundu wothe. One. Sikutari ciuria turiuria. So kogo twe haha. Yes. Mundu miaka 18. Futhi ni gana thaa ici maratura nie kihiko giakwa ndorite na bara miaka 18. Nigira maratura wira wakwa ndoita rutite wira miaka 10. No wira wakwa no wajire. Ndio ndohotaga. No make barothire. Wina Bible yaku. Tuthi hanini. Kitobe no gusera hanini. Tusera sere. Thinwa Samuru wa mbere. Samuru wa mbere 13 muharu wa 10 wa 14. Muri kumenya chapter 13 chapter 16 14 yeah Samuru wa mbere 13 muharu wa 14 Samuru wa mbere 14 rega tiriri na riri roho wa Jehova nieherete kuri Sauro na roho muru umite kuri Jehova ni wa munyariraga ati aranyirirwo ni roho muru umite kuri Jehova no bia no juria tiriri mahunja roho muru gima ku Jehova ati ka Jehova rekageria roho muru isi Wewe hau no yuria ciuria tiko ati roho muru mahe Jehova tukarigane no baruthi gutiro ndungikuhanikira ngai atetekeritie yes no natake cia Ayubu umenye ngoma ndangihotire umenye already ri saitani onaga Ayubu ni murigicerie koguo ngai atangetekeria saitani already gutiri hindi kungihotekire ati Ayubu no atorio ni mucukani ni ngai wetekeririe so nikio torerwo wauma roho tiku ati ni ngai wa tuma roho ria ni kuri etekerie roho ria mukore ni gwetekerie tekerie roho ria mukore tacokera ati ni kiroho muruwekaga na riri roho wa Jehova nieherete kuri Sauro ukihera gwe Sauro roho wa mwathani na roho muru umete kuri Jehova no amunyariraga so meaning no nyarirwo ni roho muru no korwo wi mundu uranyarirwo tu ni roho muru okona mundu gukinginya nake manyarito ni roho muru okona mageragia gwika undu matihotaga roho muru ni romanyarira ni kuri maroho baruthi manyariraga andu okona mundu manyariritwo ang'ang'anire ena kio baruthi ti gugu ni andu gana thaa ici nginya mena PhD mathomete no manyua barabara na guku gutiro ndu mekaga kari kunyarirwo ni roho muru. That's the point. Okona mundu ni hikanirie na ginya neri gano kana hikanirie ona ndathia korora ciana na mutumia kuria kunyarirwo ni kuri maroho manyanyiraga mundu na no gamba baruthi thoma Samuru wa mbere 18 Samuru wa mbere 18 hau mbere muhari 10 ni muthingi turari mwega Samuru wa 18 But chapter 1 verse 18 kana Samuru wa mbere 18 muhari 10 chapter 18 verse 10 so chapter 18 verse 10 no huburi hau no kire-ini muthenya uyu ungi roho muru umete kuri Ngai ugiuka na hinya muno iguru ria Sauro nake akiambiriria kwaria ta muguruki ari nyumba yake thiini wathige baruthi acha okay nigetha ma understand tathoma muhari wa kenda Sauro ni arakarite muno ikongoia riu rikimuiguithia uiru muno sina tuiguithania baruthi handi Daudi auma koraga Goliathu atumia ni uki atumia we ona nginya magogona maku ona haha ungitara haha ri ona no maretorera maringi atumia ri magikenera Daudi muno tando akora Goliathu makimunira rwimbo Daudi oragite makiri makomi maingi Sauro ogite makiri maingi Sauro kigwo ru muno ati uyu aratongeri kongira niki nini muthamaki akanika kanini tu niki getumaga tongeri uguo mandike mugite akirakara na ndukanya no nyitwega muno akirakara no menya ungirakara ri uhinguragira ngoma kanya na ndike mandike mugite ndoga tukithie na marakara taro Freud ongetukithie na marakara ngoma yonaga kanya na mandike mugite marakara makomagira ngoro ya kirimo actually ukomete na marakara ri ngai yonaga giki ni kirimo rure akirakara arakara gwathiria atia Sauro ni arakarire muno ikongoia riu rikimuiguithia uiru muno yes agiciria atiriri ati thi tuinyanya tuma mugwanja tuma inyanya niguo tuguthomaga kenda na kuma hindi yo Sauro akiambiriria kuiguira Daudi uiru so gotige amba kurakara ni tandu ni akongoio Baruthi thaa ici ni igana marakaraga tandu mundu ni heo promotion wira-ini nigana marakaraga tandu we ni hikana we hikite kana hikani we ndekite atia nigana marakaraga so arakara
ona kule gicagire ugokora neighbor ne agura itangire rita ngiri 10 ukona jirani ucio ngene arakara muno Baruthi ugakiumira na ngari njega kwanyu neighbor akorore uguo uyu uri ndiro haha muthenya ungi age ngari teno pisha so ni kuri andu marakaragira andu ari angi noguo niguo kwahanika arakara agicoka akaigua ki oru thiini wake acokire agikatia ru hau ni ho ndenda muharu ikomi muharu ikomi muthenya uyu ungiroho muru umite kuri Ngai so arakara muthenya uyu akomana marakara muthenya uyu ngiri roho muru umite kwi Ngai weka atia ugiuka na hinya muno kwaje ugiuka na hinya iguru ria Saulu ni kana wanyita ti thiini wake iguru riake tando ona mundu muhonoku no ko ni maroho na nja ti thiini tando thiini wa roho wa Ngai koguo no hinyiririo na nja no ti thiini tando thiini wa roho wa Ngai ukore mwiri niguo uranyitwo arakara no muhonoku ni yama Baruthi uguo muhonoku ni arakaraga ndagirite kurakara no ndagatukithie kwaja mariko mugite ke tuteithie bariko kurakara ti wihia twajiri hau to mariko mugite tiri ndukahiwe kurakara that's one thing then ile rakara na ndukehie ngo mariko mugite koguo kurakara ti wihia to mariko mugite rakara ndukehie koguo he marakara ngirakara na nduhitie ndunahiwe kurakara then warakara ri ndugatukithie na marakara ndugitikire ruwa rithuwe wina marakara kuu ni kuthina ukagira so koguo nona arakara muthenya uyu na nginya muthenya uyu ngiri ari ona marakara nayo ngoma yona kanya ngoma ya mukora na Baruthi rĩngĩ tuhingũragĩra ngoma kanya ukona he maũndũ matukora tondũ nĩ tuhingũrire ngoma kanya Saũlũ nĩ woyo araiguĩra Daudi handũ ũmenye onake ũguo noguo mbararirio nĩ Ngai akenerere ũyũ nake ndaramũkenerera handũ ha kũmũkenerera rĩ aramũiguĩra wĩru na nĩ wega we wona mũndũ rĩngĩ ũkĩambarario kenerera mũndũ ũcio ũngĩ akĩambarario wona mũndũ ũcio ũngĩ Ngai nĩ amũhe nginya gĩtĩo nĩ amũtĩithia wona visa yake nĩ uma na yakundĩrĩra yauma kenerera mũndũ ũcio tondũ ngĩya kũmũkenerera who knows kana nĩ ngoma ũretha kanya nĩgetha akũhinyĩrĩrie wona mundu ucio nginya gia muthuri ni tiga kumiguira wiru so ru hau ne hodenda riu hau ru ho athoma so kere giva sikumi hau muthenya ungiroho muru umite kuri Ngai ugiuka na hinya muno iguru ria Saũlũ akĩambĩrĩria kwaria ta mũgũrũki so Baruthi kuri andu maragia na tio mararia ni maroho so umenye no raria haha umende ekoragio uguo mbere so abarakara ahe roho ria kanya roho ria wakiguru ria aje korita ki ta muguruki so Baruthi kurania ti he miario ngigo mundu ungiaria oyigi no tige nake tando tu oraria to mwenje ko bishana re tu murabishana nake ni roho muru murabishana nake so ungiathire ko bishana Saũlũ ti Saũlũ urabishana nake ni roho muru tando roho muru amukora akenjia kwaria ta mundu muguruki ndende fogoga ndaramenya uria araria ni roho muru ratuma ario guo arafu ali nyumba yake thiini Daudi kono no mukore nyumba Daudi ahuraga kinanda kia mugeto o ta uria amenyerete gwika Saũlũ ari na itimu guoko riu tathikirie uria Saũlũ haha areka Saũlũ ha undu umwe areka ai nyumba yake ti imagine mena mutumia alafu mutumia ndigo muthuri aje kwiareria alafu ni aje gufogotha riu ikamutumia kakamuthuri wako wathi atia alafu ri mariko mugete ai na itimu guoko umenye roho moru no waka na itimu na roho moru waka ri kiu nikio ikuhuthika ndurona nginya ndo nyumba mundu ararakana nyita ikombe akonyugutira ikombe ti kwenda uko wi roho moru nigena nginya mundu magotha nginya TV na ti kwenda ni roho moru so ari na itimu aikiri atia na itimu riu nake akimuikiria irite atiri guthecithania Daudi na ruthingo nowe Daudi akimweherera maita meri kiuma hariwe reke tuurie kiuria nikigeto mamwikiri itimu mbere hindi ya roho moru utagukite ni kumwikiri itimu wa mwikiri itimu niki ni roho moru Baruthi kire gituma one ndo makirwa na andu aria angi okwa wi roho moru Baruthi ikone ndia wikiri itimu handu gwenerero rireka aikone ndia ukuraga aikone ndia ukunina aikone ndia kunina biashara yaku ni roho moru koguo roho moru niguo watumaga Saũlũ ende kuraga Daudi niki kira tumwandu moragane umuthi ni roho moru so ni kuri cioho itumaga andu na niki tugaga ungiona mundu roragana Baruthi ona tana toro thibitari ni ambe kwenda deliverance ucio kire roho moru atumorage mundu ucio gutemire mundu guoko na rohi ona kana muthuri waku akurakaria kana mutumia waku ndubati kumutema kiria giatuma muteme no ni roho moru Ngai ndage kuiguithio teme mundu Ngai ndage kuiguithio orage mundu ni roho moru kana no munyita githaria no Baruthi no njire nyita mundu agitharia kana no nyita mundu agitharia ndubati kumutema
Tando kiu kiratuma moragire tando wa mutemanga ni acenjia ndana cenjia wathondeka kirikanio gya thakame na kirikanio kiu gya thakame gitwara kumumbete thutha so ni kuri maroho mahinyagiriria andu tona Saulu na tona mutumia uyu waturite miaka 18 na ahinyiririo niki ni roho muru na hani ore tuthikire tando tucoke haria Baruthi o haria twanini o haria tuma Luka 13 waya Luka 13 Luka 13 Ima 13 verse wa hare muharu 10 wa 11 riu tuonera mariko marau ile ni kigatiriri na kugo ikorwo ni kwari na mutumia wonjetio ni ngoma thuku miaka 18 atuire ainamirire atekuhota gwitira ona hanini ndahota gwitira ona hanini ria Jesu amuonire akimwita akimwira atiriri mutumia uyu ni wohorwo kuma kuri wonje wa tabotige me kanitha teha ainamirire atia okay we no one Jesu Waina meririo guo wenda ngiamonire wega kabisa no Jesu ni onire mutumia hari ari na amwita amwirire atia tacokera hau Baruthi uria murie tombe tuone ati atuire okay hindi Jesu amuonire akimwita akimwira atiriri mutumia uyu ni wohorwo amwirire atia ni wohorwo kuma kuri wonje waku ni wohorwo kuma kuri wonje na Baruthi niguo tokire gutangathira andu maraturera haha amwona uguo ri ndamonire gicoka unomia kwi mundu gikona we na thina na ndeki undu no Jesu ona thina waku ndakiragira hau he undu wekaga ona akimwira mutumia hari ari in fact King James yegenagie muno tondu muri mutumia ukaha mbere rugwa mwirire kimura weri no wohorwo kuma kindu kire gikite atia akimura ni horwo na mai mandiko mugite immediate mutumira kihota kwirunga tatuthomera hau tombe tuiguite na tari mundu ndagutarira ha agicoka akimuigirira moko na kahinda o kau agitira akigoca Ngai kogu amwira ni horo ari acukire kimuigira moko agitira kirugama kigoca Ngai ndina mabaruthi na ndiriguithe kamuthenya umuthi kwina maundu megwitira kwina biashara ringi cigwitira muthenya umuthi kwina mutumia ringi koretwo kingangana na kihiko giake ni keinamire ni gigwitira ndio me kwina andu nginya thaici nginya kibesa ringi mainamire he mundu mokire makinama no Ngai ni atume mundu ucio etire teka tucothire kwahanikire acokire kiuga atia he handu enda ko muharu wa 16 ho ndirenda muno 16 tuthi 16 nake mutumia uyu mwari wa Ibrahimu uria toire ohete shaitani ke tobe tuthie na mbere hau ugo nigetha tukinye hau nake munena wa thunagogi akirakara muno ndu wa Jesu kuhonania muthenya wa thabatu mama pastor mama kiridi kube no kiria kimu one pastor wa kanitha imagine pastor wa kanitha mutumia mani ahonio na andu akene ararakara na ni pastor wa mutumia uyu mutumia ngiagithamire kanitha Negi athamire kanitha by the way. Arakana niko horio muthenya thabatu ndukariganirwo ni thabatu tondu thabatu ati ndobati kuruta wira Jesu agicokia atia hau niho uhoro uri nake akira andu atiriri hena mithenya 6 ya kuruta wira ni undu ucio ukagai kuhonio mithenya iyo no ti muthenya wa thabatu aramira atiriri ukagi mithenya ungi kuhonio no muthenya wa thabatu bitinga atia na matunganaga muthenya wa thabatu matitunganaga nduku icingi oka nduku icingi agakorau na toro uguo Jesu eko muthenya umuthi we pastor tutorite nawe haha ri nduhoyagira hone urenda njike atia so mutumia uyu uri we ni agoca Ngai taru ni ahona ona tareke nguri ona gutire hari mutumia requestire Jesu mutumia nda kumenya Jesu eko hihi tondu kumwonaga akimenyerete thina mukia andu bamenyagira kuhurwo ni athuri ona tinaigua handu a request Jesu acha Jesu ni ona thina wake ona tiwe wona Jesu ni Jesu amuona otorero Jesu arona andu maratuthikiriria otorero Jesu arona muthuri we haha ka mutumia we haha otorete tari wira otorero ngi he mundu we haha uguo visa yake renda yume kana ringi marwa make kana green card ni yaho ya yume we Ngai akwone not we so uyu aranegenera mutumia undu utari ho arafu gwithia atia no mwathani akimucokeria akimwira atiriri inywe hinga ici Nike kira kiageni ne rere mutumia we ndaragia ni atake ni akira kihonio so uri uratetera mutumia no ni Jesu na niwe gona wokerirwo tu ofati gwetetera reke Jesu agutetere niwe gona warereri ona wigiru igenyo tiko ndirekiri uguo uko niga moyo uguo taru Baruthi kongere ko kaundu ka maheni Facebook ri ndu gutiro kiuga ati ndiekire matikinyita ke Ngai approve ya natara we proof reke Ngai approve reke Ngai agutetere tano no ati ndugiteta age no matire ko kabisa na no weka undu weka kanini ugure gathiaga we karia ko kega gatingithie to tutingigwa hakona mundu atene naturithie studio yaku haha ati ekire hake ndagekira agekira no koroga kaundu ati kiria
Oh yeah. Alafu tuthomere hau. So no mwathani akimucokeria kimwira atiri inyuĩ hinga ici githe o mundu wanyu githe o mundu wanyu ndohoraga ndegwa yake kana ndigiri yake no ameta hinga no ameta hinga Yesu ndio no muthi Baruthi ndireta na hinga niguo athamwo kanitha ndio tu ngoja mulumani mulo Pascal ararumana etana hinga ha ni Yesu etana auga hinga ici ararigwo niki handu mukenera mundu ni ahona na naturite aina miririo meke 18 na niokira muruga ati oke muthenya ni ngikuhonio na mutikoragwo na kahinda ga kuhoera andu kuhona na kiama gike ni kiaringika niki hinga ici atagithia mundu wanyu ndohoraga ndegwa yake kana ndigiri yake yume kiugo muthenya wa thabatu ametware thie kanyua mai amuruga atiriri inyuĩ ri githe muthenya wa thabatu ucio muruga ri ndigiri cianyu ndigiri yake nyuma ai na atakwiga ndikuria ka ndikunyua mami ere maraturorera haha megwicirie ri magithia nginya kuhe ng'ombe kiria mai muthenya wa Sunday hakuhe mundu amberokere thara kiroko makiamba gukama Sunday na brother egi yuke ndoke migira muno ndirie tere ni akiria egia juma uri ni nyejaga dia ngojo juma no ni nyeja ni pastor uri ndio kwaria maandiko ni thomaga Bible Odo we pastor ni thomaga Bible ni thomaga Bible no ni pa naji kuhutia naji kwaria maundu uri ndia murio we tandu thia juma ri kora Kenya ja juma uranyeja juma niki we na ndubati kuruta wira ju no uranyeja niki juma ongaranjerire aho Jesu ugire haha ati ndugia kumenyuithia mai ona muthenya thabatu ri no nginya nyuithio mai ndamuro we ri na ndirarega nawe ri tandu ni thomete tumatho 24 rules of Sabbath ilifati kurumirirwo ndubati gwithamba maitho muthenya wa thabatu mura we ni withambire maitho rucini na ndirona me matheru withambire niki na watho wa thabatu wari ndugethambe maitho muthenya wa thabatu withambire maitho niki so kona ni already ni ogoire watho watu so that's come we umita hawi karaga nginya ha no menya muthenya wa thabatu ndobati kuma fiti 3 kuma kwa nyumuci hari oguthie that's the thing tuwekea kurumiria maatho macio tigo tuwekeza atiri ndugona ndamura hajira aseki so Jesu nikera muri atiriri inyuĩ muthenya wa tore githi mutihoraga ndigiri ethie kanyua mai so augaga atiri mutumia onake hahohereirwo ri ni abati horwo niki turuga Baruthi aya haria mohereirwo ngai irenda mohoro gutiri ngai ndendaga mundu ikare mohe ngai endaga andu mohoro ni kuri andu mohereirwo kundu kuingi muno githi ni fulani ohereirwo tukatukũmenyithie maundu maigana gukwira haha no nginya ohoro au cokirie te kimera atia ne ohega aya nake mutumia uyu okay no mwathani akimucokeria kimwira atiri inyuĩ hinga ici githio mundu wanyu ndohoraga ndegwa yake kana ndigiri yake yume kiugo muthenya wa thabatu atware thie kanyua mai nake mutumia uyu mwari wa Ibrahimu ndungiona mai nayo munyotu wage kunyua no githio wige ati uri twirio hetwo ni shaitani miaka 18 ndakiagireirwo ni kuohorwo ona kuri muthenya wa thabatu atorito hetono aturite ohetwo ni shaitani aturite hetono ni shaitani kogo mundu no ho ni shaitani na rio kanitha niki aturite ohetwo ni shaitani miaka 18 aturite ohetwo ni shaitani miaka 18 niki gitumage kuohorwo niki gutumage kuohorwo Baruthi urenda kunjira tha ici taruki andu matuthikirie kuma America baruta wira Sunday ne afati kuruta that's the thing so umenya haha na issue mutafati kurora ona tari kuria gaf mabetekio ma akuna maito ni tofauti ini so kugo no wega riri tu beto understand undu uyu taruki andu moka taruna ona kwa andu moka nginya kanitha-ini wako mundu cio no kanitha taru he ndandora okeneti muno gi season iki ya corona tandu ndona kaida ga uka kanitha ndia toko na ibada imo no toko na igiri au ni aroka ibada ya mbere na gathie wira na ni muhonoku na karumbeta kage huho ni guthii iguru na ndagwite
Ana producer ri. Ndagitĩrwo kawĩra ga streaming. Ndikuona hĩndĩ ĩmwe handũ arĩkĩtie service ategerete mũno kuoya na ndagwĩte by the way ndagwĩte so kĩrĩa tũbatiĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ he hĩndĩ ndigiri ĩngĩnyota na hena maĩ nĩ nyuithio maĩ so kũrĩrwo atĩ mũtumia ohetwo nĩ mũcukani angĩikare muohe nĩkĩ na Jesũ aronania atĩ nĩ amohora no bũrũri ndĩratũcũthirie atĩrĩrĩ atĩ to mũtumia wohorirwo Ngai nĩ endete andũ mohoro na ndenda kũhe ngerekano igĩrĩ itagana kuonia maũndũ mahanĩkire mũtumia ohorwo hena maũndũ maigana mahanĩkire mũtumia ohorwo na ndĩna wĩtĩkio maũndũ macio ngũgweta haha we ũrathikĩrĩria na ũranjĩra ũrĩa haha nĩmo mekũhanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku teke tũcũthĩre thĩinĩ wa maandĩko manini haha Zakaria 9:9 rĩ maandĩko matarĩirie he ũrathi warutĩtwo nĩ Zakaria akĩrathĩra atĩ he hĩndĩ ĩmwe ndigiri ndikano hona hau Kena mũno we mweri wa Zayuni anĩrĩra we mweri wa Jerusalem atĩrĩrĩ mũthamaki waku nĩ aroka kũrĩ we nĩ mũthingu na arĩ na ũhonokio nĩ mũhoreri na akuĩtwo nĩ ndigiri agaikarĩra njaũ ya ndigiri nĩngeheria ngari cia ita ona tũkerore hau ikarĩre gatigiri so no nĩ ũrathi wa Jesũ Kristo atĩ nĩ agoka na ikarĩre kĩ gatigiri na hĩndĩ Jesũ okire rĩ he ndigiri yarathĩirwo atĩ nĩ gakuwa Jesũ no ndio ngĩthoma thĩinĩ wa Luka 19 tũthome Luka 19 mũhari wa 30 Luka 19 mũhari wa 30 Luka 19 mũhari wa 30 19 mũhari wa 30 ha nĩ hega mũhari wa wazati haya rega atĩrĩrĩ thiĩ itũũra rĩrĩ mbere yanyu Jesũ aratũma arutwo erĩ mathiĩ mbere itũũra rĩu mbere yao na mũgĩtonya nĩ mũkuona njaũ ya ndigiri yohetwo hau nayo ndĩrĩ yakuua mũndũ mĩohorei mũmĩrehe nĩ ũraigua karĩ no ũrathi gatigiri gaka no gatũrĩte gekohe nginya kahinda karĩa gakinyire ũrathi ũkinyanĩre nĩguo kohorirwo bũrũri kwĩna andũ maratwĩrorera haha ũguo na rĩngĩ Ngai agũbangĩte mũthenya ũmũthĩ nĩgetha kĩndũ kĩrĩa kĩramohete kĩndũ kĩrĩa kĩrohete biacara ciao kĩndũ kĩrĩa kĩrohete ciana ciao rĩngĩ matũrĩte mahoire ciana ciohetwo nginya nĩ maybe nĩ gayism nĩ lesbianism rĩngĩ mwana tũrĩte hetwo nĩ kĩndũ kĩa mũciĩ tondũ kwĩ maũndũ ma mũciĩ mohaga andũ ũkana mũndũ ũrĩngĩ na bũrũri nĩ wega na ndaiguire wĩira ũrarĩ haha ũguo no kondithikĩrĩirie wothe wa maũndũ makuonete na rũracio na nĩ tũhũthagia maũndũ maya tukahonoka biũ na ndiuga kũhonoka nĩ kũũru nĩ kwega biũ no he maũndũ barothi ndũngĩ nĩ mũirĩtu ũguo na nĩ wene no nginya ũthiĩ kũrĩa Kristo ũrathimwo nĩ aciari na bũrũri wĩtĩkĩka na wĩtĩkio no kwĩ mũhonoku na nĩ waregie na thimi no karatha na mama wanyu ndaracetie coke ũratie kĩndũ kĩu no gĩgũkũrĩa wĩtĩkĩka na ũrege no gĩgũkũrĩa na kĩci ici ciĩkuo kwĩna maũndũ maroha andũ tondũ nĩ maruga Jesũ nĩ tathikĩria barothi Jesũ nĩ atwebutĩirie wĩhia mũtharaba-inĩ kabisa na Jesũ nĩ okire nĩgetha tũtongage agĩtuĩka mũthĩni tũtongage no ngĩa kũruta wĩra barothi no gũthĩna na wĩ mũhonoku that's the point koguo maũndũ mathiĩka atĩa na nĩ kũrĩ andũ ũmũthĩ barothi ũrĩa ũtangĩthiĩ kũrũgama barabara gatagatĩ Jesũ atũkuĩrĩire gũtirĩ gĩkuũ kĩngĩ atĩ rĩu one ndũkũgũthwo nĩ ngari ona tũhingaga mũrango nĩkĩ tukĩrĩa gitĩre tũrĩa gitĩre no nĩ tũhingaga mũrango so koguo gatigiri gaka kohetwo harĩa no Jesũ agĩtũmana tondũ kahinda nĩ gakinya nĩgetha ũndũ ũrĩa ũtũrĩte ho nĩgetha ũkinyanĩre bũrũri ngĩkĩo kwĩna andũ thaa ici mwathani arohora tondũ kahinda kao ga gũthiĩ mũrĩmo nĩ gakinyu gũkĩrĩ kũrĩ andũ thaa ici Ngai arohora tondũ kahinda kao ga kũhikania nĩ gakinyu so koguo gatiri gaka karĩ kohe no Jesũ agĩathana nĩgetha kohorwo koguo wendo ohora mũtumia na ohora gatigiri tondũ wendo wa Jesũ nĩ andũ makorwo marĩ ohe mana mohoretwo ona marĩ ohe maũndũ marĩa mothe mamohete haya teke tũthĩrie ũndũ wa mũico nĩgetha ndarie maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 49 Genesis 49 yes Genesis 49 haha kwaja nĩ hega mũno haha verse 21 yes Naftali nĩ ta thia ya mũgoma na ona nĩyetwo Nafitali nĩ ta thia ya mũgoma irekereirio iria ciaraga tũthia tũthaka koguo Naftali rero atĩrĩrĩ nĩ ta thia ĩrĩa yohoretwo ĩkarekererio nĩgetha ĩciarane koguo barothi no ũkorwo wĩ muohe
nigetha ndugaciarane nigetha ndugathereme ukorwo urang'ang'ana gutherema no nduratherema tondu hena kioho kiragirio thereme so mariko mkono naftali ni tathia irekereirio na iraciarana so koguo as long as ni njohe ndingiciarana no irekere naftali rigithani rathia yohoretwo nigetha iciarane na ndina mabarothi ni gukuonia mutumia twathoma ni gukuonia maundu make magwanja ma affectagwo ni ngomere ya mohete naguo ni kuri andu thaa ici maundu mao mara affectwo ni maundu maria mamohete nigetha wone uria andu mekaga so koguo naftali mariko muga ntathia njohore na ndenda kwariria we uraturorera ngai orohora maundu maku ngai orohora nginya maundu maku turite ng'ang'anite namo ringi hoire miaka mingi muno ringi hoire mieri mingi muno naftali ahana thia njohore orohana thia njohore tondu guo ni mwandu ko marauga haya tungicothire bũrũri hathini wa marakinya muharu igiri Malachi 4 verse number 2 Malachi nya muharu wa igiri Malachi nya muharu wa igiri Malachi 4:2 yes rega atiriri no inyu mutigirite ritwa riakwa ri riũa rĩo thingu kamwarĩra rĩrĩ na ũhoro wa kũhonania mathagu-inĩ marĩo na inyuĩ nĩ mũkoima nja mũtũheta tũcaũ hingũrĩirwo tũkoima kiu so koguo nĩa andũ arĩa matigĩrĩte Ngai merwo matigũtũra kiugo nĩ makauma nja matigũtũra handũ hamwe nĩ makauma nja nĩ magatũha nĩ makarũgarũga tondũ matitũrĩte mohetwo kiugo-inĩ gũkĩrĩ andũ matũrĩte ciugo-inĩ cia kwĩnyarara ciugo-inĩ cia kũmeneka ciugo-inĩ cia kwĩyona ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũhana nĩ tondũ mwe hau no marĩkũ mũgate arĩa metigĩrĩte Ngai riũa rĩa wega rĩkamarĩra nao mahane tũcaũ tumĩte ciugo-inĩ nĩ kũrĩ na andũ matũraga handũ hamwe tu atirĩ ũndũ mahotaga yani nginya biacara o faida ĩrĩa watũrire wĩkaga na bũrũri thikĩrĩria Bible Biblia ugete ongeruta wira miaka 3 na gutiracenjia ni ubati gwiciria that's Bible ugono ngiga biashara miaka 3 yes na nikyo Jesu ri athire mugunda kurora muti ahandite miaka 3 kadona na magetha ta mundu mara umugita tiriri ungihanda mwaka wa mbere mwaka wa keri mwaka wa gatatu wa kana gofati ukorwo kwina magetha so ngino turite handu kuma miaka 4 na guticenjagia menya hahasa ni nguregana kindu ikira tumadigатhereme tano Biblia ugete kuma mwaka wa kana ofati kwenje kurira maciaro handu hau kundu ngikara handu hataracenjia miaka yothe ofati kumenya hasa tokonde kiugo-ini irabatara njohoro nigetha biashara no ethereme guteke Ngai akirathimaga wira moko maitu Ngai ndangikuhe wira na no mathiri ro yohanamo na nduratherema korona niyo wikiugo ati we mwandike thukuma no mathire maria wina mo urarigona ni wira uriko ruta na wina miaka 10 hau wira wa gukomba yes ona tiro uguo ona ngikorwo wi handu miaka 14 na ndungionania nginya kawanja wagurire ona kana miaka kibao na nduri nginya kindu wikite wena kunjira Baruthi aria marandikwo miaka mwaka umwe na mageka kaundu niki kiu mareka na no wena kunjira Ngai ucio tuwe Ngai waku kurona ni shaitani ne kwe maundu ahinyagiriria andu namo ukona mundu ni rang'ang'ana gwika undu bari ndirona mundu Ngai arikanite mukarigo woi eka undu arabatie gwika undu angiekire miaka 10 aweka wa makarigo why ni undu wahanika ni uria Ngai amuririkana ma Ngai arohora mundu wothe urathikiriria haha kana ni kwario kwa Baruthi kwe andu maririo miario ya kumoha nginya ni aciari ao mukethani na muciari aikura wendo kahika uture ororaga na ni muciari waririe mwario uturite kugiite kuma umuthi mwario ucio rotinikanga thini wa rutwa Jesu Kristo gukira ndukinya marirwo ni acoco wao makirwo we mwenyewe ndugatherema ona coco ndatuire ni akuire ni ona kana were tuwiki undu fulani nduwikire undu ucio uturite kugiite niki mutumia waturite ohetwo meka kumenyana na Baruthi he maundu maiga ndenda gucuthiria ma orore mahanikite iguru undu wa mbere muonere wake aina merire kogu ona anako ona ana thutha mundu muohe ndonaga mbere onaga na thutha perspective is very important ungigona Baruthi hingo ciothe muracemani na mundu arakwira maundu ma tene mundu ucio ni muohe your perspective is very important Abraham wiretere sothira maitho maku kurio kuona ni kungukunegera Baruthi fati kuona uria ndekirwo uria nderirwo ndigatherema ona uria mbere kuria Ngai aragutwara mutumia onaga na thutha ngome eno yamunagia na thutha so ndangionire na mbere onaga na thutha na gutiri kindu kiuru ta gutura onaga thutha ta gutura onaga uria riu utangitherema shaitani akunagia uria wekirwo ati nginya nduhagira mundu wa kuhitiria miaka 10 yani mutumia uyu ndo wa mbere perspective yake yari hinyiririe ni ngoma onaga na thutha niigana umuthi thaisi ona me haha nginya ndungihika ringi ndemenya hau Baruthi ni ugunjuria ndungihika ringi tandũ ati muthuri ni agutigire na ni ahikanirie no turite miaka 12 o weterire matigane ndemenya ni ngukirirwo
That's a point. Tado boyfriend yo nimo hitanirie nake. Na no mwendete muno. Kinya ru ndohota kwenda mundu ungi utoro cuthiririe na thutha. Onaga na thutha. Arafu cuthire Baruthi to mwonere wake mwiciririo wake. Aina mitie mutwe na ki na thi. Koguo mwiciririo wake ni wa thi. Gutire kindu kiru ta meciria. Ungioho meciria ono tinde haho kihoerwo. Na tukaga thina uria munene tukwaga bia. Poverty ria nene muno ni poverty ya meciria. Ungikorwo tari muhore meciria na nikio nginya mariko mugete atiriri nginya ithuĩ twahonoka ri twerohagio meciria maitu. Ubatie Baruthi kana wina mbeca kana nduri. Meciria maku have mind of abundance. Ndira hujiria ndira mwera atiriri Ibrahim wari thiini wa hema na nginyeraga Ngai we oru Elieza no kugaiga iri yakwa no mere Ngai amwikire amurutire hema-ini akimwona tarajata ugwicigana niguo ruciaro kurweka Ngai ndagucenjia mwiciririo wake kono ndutha ici moheirwo mwiciririo wao uria wicira ngimandiko mugite as a man deacon so he is mwiciririo tangicenjia Baruthi una ngimweta utakor mama meciririo moheirwo kuri ndutha ici daimon cio hire meciria mao simonagia ndungitonga no akuri ndungitonga cenjia meciria maku ona ni gutonga ona nginya mugundo ucio ni ukugura ona nginya ukihika ona nginya ukigia mwana cenjia meciria so meciria mamutio mari maina manie tando ngomanye anyitaga muonere waku akanyita meciria tugutire tongu mutire gari gwito utire gari mundu ogeretie na Toyota Corolla kana isetagwo ndu tukari thona ka gicagi muno tutagwo atia tibingiro riasa gari uhota ngimeaga gicagi ndu gya kari gakuruka na etagwo atia kehoka hana field ko betu ta field Baruthi thikiriria Baruthi atire kiria njikaga ni kuriganirwo ni maundu maria mahituku na gutire kindu kiega ta kuriganirwo ni maundu macio mahituku reke twarie ma kana no warutire nda miaka 5 yes nima ni wahitirie ni rugutura hau ugutura hau riu ati o athi weka kaundu kahaneka ko karirikana ni ndere ndarutire ni nderirwo ni ndeo ni magoka thutha mariku aratigo Baruthi to mwanake mwatigania miaka 5 o mwana no nge ni uria wanjohire na ndio nginya no wahoeirwo no gitigithukani na mwana kiucio na nginya muthi utoririkanaga Baruthi ni ndiganaga no maundu macio mahituku na hari korwo muthi watua matua ndikurikana maundu macio ndikona maundu matene ringi ndigwitikira njohwo na maundu macio matene na thikiriria Elisha hindi amatagathiete Betheli ha niho hega mariko mugiti ihe 42 cia mumire na thutha citie mumire na mbere cia mwage na thutha tao niki ihe nyingi iguma na thutha tado Saitani akwatakaga from behind tando akwatakaga na your past atiri we he hindi waiyaga no waiyaga no wahonokire onokono igite mutumia wene wagitiganire nake oguturo tukanagiro ki na tukanetikira mundu agutwire undu ni tando kiundu wekite tene na nikio ni Baruthi nie ndiraregana nie ndiretekania reke njuge tu tondu niguo Baruthi onoko wa Jude ni ekete ati na nguku Wajude uria watire na hari andu matigo matoe Wajude no ndigo Wajude ni ekete wega Baruthi ndigo Wajude ni ekete wega no ru ekiteri 2013 twiki miaka yake koni harire ora kuja na mariko mugite Ngai ohera ndirikanaga so kana Wajude ni ekomete na nguku kana ndokomete miaka iyo ni maingi muno so ni oru muno ndi akiuga atike ni oru muno tutira support Wajude tutira support Wajude no ndo ngemuturia ha miaka ni igana yo agokora oraso ngukwira no orasomora kamura nguku kiria nguku Wajude ndageria nyumba na wajira uguo ringi no ngugu ore wekire na nguku na ni 2013 na tuna Wajude ingi haha tuna Wajude ingi muno haha na nguku ni nyingi muno na toko to nguku iyo ringi Jude niki hari ona ngukure kairetu mware ndogo nako na ni mwatiganire nako ruma ukiragio uga hanini one giuga that's it blackmail yes that's it ni wana thaisi hede murata witu ona nirie Facebook kana agite ndikana wonire murata akiona ni kana agite na akiengenia muno no meneki riu ri kana keho na ni kamenyekanire na Ngai ni amuheire egutura hau
That's it. So tiga gwitikira mundu agutuagire ati na nguku iyo ona ogo no kiro no atigire na Ngai ni akoheire na Ngai akohera we ohere tiga muonero tiga kuona mundu macio matene ko huru he mundu gati sitahukumiwa tena niko huru ni ugo tikira haniki Ngai ni ohoraga guti mundu tangihora guti mundu tangihora tiga utira mugitiro ajire na nguku no niko ti oe hindi agika uguo ni kikia mumatho ko ni maroho moru Tomo le maro homoru. Bidi, ona ndugiko gwira ho mwega. Yo dia ri horo amaro homoru. Ona ndugiko gwira thira no mwega. Abe hamo ndurigo nginya kuhanikaga ati. Nginya nguku ngianjiriria. Bari go nginya nguku ngianjiriria. No wega ndo maraturorera. Tiga gwitikira. Saitani aturia kuhaga na mundu matene. Akuririkanagia. Yes, akuririkanagia ati ni ndaigite biashara na biashara ndamigite githira riu na ndaigenge ni guthira no iga ndiguthira iga biashara yo ka undu hejani yagoka ririkana tigo guhe ongerajiria ndere mutumia thagiria mwanjie muhunjie ndaumete nja ya kihiko ngithike koma na muthuri wene ndirathie kuhoya ngaririkana ugu na ndio meka igana ina temuri ni miaka ena ngirite ngemwe Ngai ni akoheire ona ngoma kuririkania mwere ni ndi mutheru riu tiga gwitikira kuhunjire kihunjio kiu ndigana no mundu mara mahituku press on to your God rora destiny yaku Ngai ni agwiteire na undu ucio no ukugire ngoma uriekaga akuhaga na past akuhaga na past kuisha then number 2 ohaga mwiciriri waku no tonere muonero waku mwiciriri waku your mind agakuonia we ndugihota ndugihota oro cio tigira Baruthi nio mangihota we ndugihota we ndungigura ngari so number 3 undu ucio ngi na hari ndo nyitu wega muno haya ithende nyamite Baruthi koguo ciende ni ciikite atia okua mirigo na ki na cina miti uguo no akua murigo no umwe aca na nikio kora nginya umuthi mundu nginya kamurigo kanini ndangihota gukua ciende cia kinamirio kwi ndai muno cioho Saitani hakishaga gutiri murigo ngikua na nikio nginya umuthi kora haya thuri mainamirie ciende matikua murigo nginya family ciende ni cinamire kwi ndu nginya matangihota gukua ndu arage mirigo ciende cia kinamire ti kwenda ni ciende cinamire koguo ainamitio guo to mutu wainamitio to maitho mainamitio nginya ciende cia rinyo ndangihotire gukua mirigo tondu roho uria wokite wendaga ndakana kuo mirigo ringi ni igana umuthi nginya matitungataga mandiko mugite murigo mothe ni muhuthu na munyoroku icokiria kene ihuthu nyoroku matihota nginya gutungata niki ciende cio ni cinamiriirio ko Saitani hakikishaga akuinamiriria ndungihota gukua murigo kamurigo kanini tuga family ndungihota gukua niki ni ciende ni cinamiriirio oguo niguo horo wekite mutumia uyu wona ino mwiri to maitho na to meciria nginya ciende tathukiria Baruthi haha haya aikone na meriirio ni haha affected katwari na ma twachambua mutumia uyu aina meririo niguo aikoina meririo guo koguo njohero yake ni yari affected koguo ni aina meririo guo haya Bible ugite atiriri njohero tofauti kuoyo haki the belt of truth musifi wohoro wa ma koguo ni area rikogoma atakite area truth taro ko he kindu Saitani ikagitis deception ndendaga urugame na ma tando bagiohama umeisha Saitani ndendaga umenye ati Kristo ni wema na Kristo ni akohorete koguo area ya mari niyo atakaga nigetha kuhenie na nikio turaga uhenagio ati ndukahika nikio turaga uhenagio ati ndugatherema niki njohero yaku yakinamirio hau niho habatie musifi wohoro wa ma ubatie kunyitwo mutumia inametio haha na ni njohero ya atakitwo hari habatie kona musifi wohoro wa ma tando ngoma ndendaga mutumia amenye ma ari kanitha-ini no ndari na ma ni ndu igana umuthi kiri kimaturitie mohetwo ni kuhenio ati uturitio henetio guo ru Saitani kuhunjiri kihunjio kia maheni ndungitherema haha njohero niyo yatakitwo deception na umuthi yo kwina ndu ingi thais Baruthi matakitwo matire nama na rikoro ndo mamenya ma amenye Kristo ndendaga uture na thina uguo Kristo ndendaga uture tu na mathiri endaga tu hotanirwo no hau niho hohetwo Baruthi ndo cio ngimwohe wa mutumia uyu na ndera mundu eke ati mutumia uyu roho uyu hindi wa muhete ndangihotire gutengera koguo ni ohetwo na ndire aina meririo gungitengera ha ona ungikigwa na ihenya koguo mutumia athio kahoro guo na kwina ndu thaici mahana mutumia uyu ndire ni manyitario maundu mao ona magigeria gwika atia matigitherema that is ndire imanyitite uguo tondu aina meririo ndangihotire gutengera na mbere aca
atarake ona ginya harera atengera ona ngeke go irema gwa guthio kahora guthio kahora gwo kurenda muturire matuire mathia kahora ni njui tuga kahora karindo no koro thigiriria he kahora gatarindo he kahora kangi taru fraudi thaici twarie ma oi kokora thio interview na nä tha igä kahora hau hatirä indo ti handå hothe kahora gakoke na indo interview gä korwo nä yarä ka na ndå kå ingä ra so nä kå rä må tumia å ndangä ahotire gå teng'era athiä o kahora koguo roho å rä a wamwä kä rä te ndirä tondå hä ndä yarå rä nä ahotire gå teng'era atangä ahotire gå teng'era mbere koguo roho å yå wamwä kanagä ra rä no amå reheire ndirä na to ndirä nginya stagnation nä amå reheire andå å cio å ngä wohetwo nä fellowship mutumia inamiriri uguo ri ndangihotire ikara metha-ini marianire na andu aria angi aca koguo ndangihotire kugia ngwataniro njega na andu aria angi fellowship tandu ikara metha-ini wikara atia ainamiriri uguo kwina andu nginya thaa ici fellowship ngwataniro ciao nikio utangihota kuginya na ngwataniro na andu tondu he cioho ciukaga ikoha nginya ngwataniro ndungigia na ngwataniro ona toro uguo daimono yake mukuhehetie ini ana mukuhehetie uria taru gikorwo thaa ici uinamitio uguo ri to thime haha na studio re gwikinya haha uguo no arugamio ni araihire gukire nginya andu thaa ici matakinyagira handu mabati gukinyira na tondu ngoma ni cia makuhihirie so hena mundu migana turona mutumire kaga aturabatikagwo ni andu magithire barabaini andu moka makamuhituka uguo na ti kwenda ni daimono ya mwikite uguo so hena mundu mamuhinyagiria baruthi na baruthi itu gudekere he undu enda kwaria bata muno mutumia uyu adipendaga na andu aria angi tondu he mundu tangihotire kwikira he mundu tangioneire ndangioneire no oneirwo ati hahana atia no iguire baruthi akiuga tondu we ndangiona ni kuhana kura itu ndakiona na iguru na hau baruthi waria mawe baitha ndangionio na iguru so koguo na imagine gutiri kindu kiuru tatu no depend na andu na maoni ma andu ati urerwo ni andu we mwenyewe ndui na maoni maku gutiri kindu kiuru ati andu nio marakwira we fati gwika uu we ika uu tutirumagirira andu mwito ku baruthi tiguo wakwa ya sure na riu ndinge kore oreka na inyo mweta CCI mutigiambia kurumirira maundu ma CFF that's the point ako marari horo righteousness na holiness na ni deliverance mutigiambia kuhuja kanitha ndiri mwito wayo ona kanitha mutaratara wayo by the way kuringana uri mwike mubangite mitarata so no nduri kindu wona kindu kiuru ta ku depend na andu ona mari kwehenia mai kwa nego kura na gutiraura ona nduka ne roirwo na tijoe no ta ndoro athikiririe na no wega muno tiga guthikagiriria kuma kuri andu thikiriria we thikiririe we munye kuma kwi Ngai na tuga atere baruthi Ngai ne gwithagia mundu aikondo gwithitio ndugeke uguo undu rothe Ngai akwigwithitie ikaguo no ikonda kwigwithitie ndogeka na gwo ndo muico ngerikia baruthi na hani ho ndenda muno ri ha bata muno mutumia uyu ri hindi ya Jesu amuhutirie mande kumugita ore mwakirogama gutietekire muri mugima gutietekire meri eri gutietekire muthenya mugima asa ondo cio mande kumugita immediately she was made stone immediately ore mwe akirogario tamaka ore mwe Ngai no arogarie maundu ore mwe Ngai no athondeke maundu macio maku ore mwe Ngai no athondeke nginya nyumba yaku ore mwe Ngai no athondeke nginya ciana ciaku ore mwe Ngai no athondeke nginya maundu macio urona atamatangithondeka ore mwe Ngai no athondeke nginya njira kundu kutere cira so baruthi Ngai agitwo kutharima ndarabatara miaka 5 asa Ngai agitwo kwa bari ndarabatara te miaka 10 no wakwambararie ona baruthi kaka Ngai atarako barariro rimwe hana ukirite andu ingi muno. That's the point. No, ukiwa kiri. Kugira ngombarari ro out of nowhere. Turakwe we mutangathi kiriru ni kiria. Mwathani arogoco no wega. Ngai agitukombararia mundu. Mwandu kumwita ore mwe. Tiga gukua ngoro sister. Na ndukeyurage. Ngai ndarikitie nawe. Ona koko maundu makuhinyiriirie. Ngai ni akuhore, na Ngai ni akuririkane na akuhotanire. Tau ni hota maundu mothe. Wow. Riwe no wohoru. No wohoru. Wewe na kiuria tondu na wina kiuria no wohoru tondu Ngai ni ohoranaga na ndegutekia ate matuko maingi nigetha akuohore. Asha. So thank you so much Reverend ni ndu andu mirio. Ni juni yakira andu hinya.
na hena andũ metĩkia no mohoro nĩ maratwire monaga past yao ta ĩna na bata mũno thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũreka thaa ici no ngwĩciria nĩ mona past yao ndĩ na bata mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũratũra nĩyo magucĩtie ona cũcũ wanyu aigaga biacara ikĩharaga ũguo nĩguo yakwa ĩrahara ndigũkĩmaka kũ yaku ndĩguo nĩ kũhara mundu unadhuria ati buliza pasi mtu anaweza fanya aje asiwe think mabaya cause hata nikiomba I think mambo mabaya ati hingo ciothe ciragia uru Baruthi obeto cire tiri toke ha gwiciria uru ni mehia Agitambĩria ha Baruthi ha mũritu mwega ngĩhĩtũkĩra harĩa Baruthi ri no na nĩ mwega ni ukuona nĩ mwega. That's the point. Mariko mugeta thiri wa James yemwe. Ngai ndageragia mundu. No mundu ageragio ni meriria make moru. Meriria maria moru ri. Maciara mage ihu nigo mariko mugeta mage ihu ri. Nigo maciaraga wehia. Baruthi ndũngĩgiria nyoni kũhĩtũkĩra mũtũ-inĩ waku. No megirie kũmba mũtũ-inĩ waku. Taru ungikora ungitungana ke tu huthire kigo kiu ungitungana na mwiritu wenjaga ta Daudi uria nire agithamba no mwana no imuhonoku ona gikimona no imuhunjia kuga no wa mwana hauti ho thina no reciria riu ugwika atia nario no gukere ciria rioru no ndugetikirie reciria riu haruke thiini wa ngoro yaku regana nario na nikio mariko mugita atiri ona twahonoka ri ni turohagie meciria maitu na meciria maku ri mariko mugite turohagie meciria naki in accordance to the knowledge so kiri ora feed meciria maku na kio nikio kingiaga uno meciria so aikone ndiona ni ndeciria maundu moru muno batikoro atiriri niki ndiroragira muno to ndirogira meciria njuru muno toko thikagiria andu aria mararia maundu moru muno thikiririe taru togwathikiriria kiunjo giki meciria maku ni meruhio no na ni maundu ucio ri ndikugiciria ringi ni makiondo kiu ndigugika ringi so meciria makene merohio so kudipendaga niki ndirathikiriria we feed thikiriria nyimbo thikiriria mahunjio meciria macio merohio. Right. Well, thank you so much na tugukinya muthenya wa umuthi thank you muno makiri mundu ukwenda kuria kiuria Reverend Kefas ngwici ni ukuhe namba ya thimu tukihoya nigetha ukona kiurio giothe ungienda kumuria ni ukorwo gi channel hau na horo cio korwo ri mwega na thank you muno ni nyu mwatwiro na muthenya wa umuthi nyu muikare jahane getha muigua horo uyu mwega na hari kaundu watho manage guteithia ni kuge gutumite hi ukire ko ni gukirite ona we sacrifice ile toro waku to ni jo ingi matha ici makiri toro no mari ukira merorere horo uyu no kuri ungi wi night shift no igerorere Ngai wa mwero kurathima muno makiria no wega go subscribe make sure no wa subscribe hau guthio hinya subscribe no like video no wega go comment no kia bata muno ni go subscribe na ku join nigetha twike member na ku go subscribe nigetha hingo ciothe turaingira live ndukae kuhetukagwo ni ndumereri teno tondu no igwa hari undu wa uria wagunika uguo wona wa subscribe ni uri hota gukinyirwo ni notification mahinda mothe hindi ya twaingira live na ukagunika ni undu wa topic ici turarehe makiria mothe thengio ni undu wa andu aria ona makiro magana wiro uyu ngaito murathime muno makiri thengio kuri partners aitu gothe aria ma supportaga Baruthi wa Thayo TV mutikana noge ni uguo mwikaga ngai no ona gore mwikaga no arakirathima mawira manyu na maundu maria mothe mwikaga thengio muno kuri andu ma donate wheelchairs ngaito murathime muno makiri muthie na mbere na ku donate na ithuĩ tũgũtigĩrĩra nĩ ciakinyĩra andu aria cibataire thaa ici twĩna wheelchair 13 igĩrĩ nĩ tũheanĩte tũrarĩ na 15 he cirokire muthenya wa ira wheelchairs 12 uguo nĩ tũgũkorwo tũgĩcitigĩrĩra atĩ tũhota gũciheana kũrĩa kwagĩrĩire na kũrĩa andũ arĩa maracibatara ngaitwo mũrathime mũno makĩria thengio kũrĩ mũndũ wothe ũkũhũra thimũ akĩenda kia isinya iria tũrendia 310 cash na 350 na installment thengio kũrĩ andũ arĩa mekũigithia na ithuĩ nĩgetha megwatĩre title deed ona arĩa mekũgũra D-Max ũrĩa ũkũgũra D-Max yo radio KCJ ya 2016 ngari njerũ na njega ũndũ ũmwe na ngari yo ya gũthiĩ vacation ngari iria cia tours KCZ ngari thaka mũno makĩria radio 4.5 akoni kumira ni ukuga D-Max radio milioni 2 na ona kuri mundu wothe ukuhota kwihokera mundu ucio wina D-Max yake uri urenda akaheo tumawira ni mundu mwihokeku muno makiri ni mundu ungituma hardware-ine ni mundu ungithengera siria gukuire ni mundu ungituma na ngari yo agutwarira kindu kwa nyumiru ni mundu ungihe wira aguthamie kuri andu maikara hi magithamaga hena mundu wina ngari yake ungihota guthamagia D-Max ngari njaga muno makiri ndi kindu itangikua ungienda gukuira kindu kana
kana guthamie ukuhoro na mbeo ya 0718 443333 0718 mahinda-inĩ maya ma thigũkũ ũngĩenda kũhũrwo mbica njega mwĩna kapu mwĩna mũrataguo we wiki mwena family baby bumps bisha cia ciana bisha cia mbeũ njithi bisha iria ciothe ukwenda no konde birthday kana graduation uguko guku Baruthi Studios ukuhura 0718 443333 no kikona kiurio giothe ungienda kuria 0718 443333 no ikorenda kia gia kuria isinya ukuhura 0798 008 008 0798 008 orosho ukorwo ri mwega na Ngai ne gukurathima wana weko no ngibatara mugunda handu o hothe watho urenda mugunda wa biashara mugunda wa gwaka muci waku wa guikara kia gia kurima no kwaria na ithui ni tugugucariria tondu tugicionaga na Ngai ne gukurathima pastor no uhoe kuhe no ndungi ukwenda kuongerera no ukinjira ni ndugura kumwire mundu wothe watuigua gutira makanire ndu nokuhete Ngai ni akuhora na ni akuririkana ogera kunjeririkana he mundu ngenda tuhoithani nawe njaririe tu na message 0726511792 agene ukurathima na gene ukuhotanira na wike mundu mega kitohoe mwathani woringaga ciama ni tukui kwendo muthamaki maturite monete maundu matene ura manageria makagwa ura manega biashara muthamaki igathira ura muthamaki manageria kwihanda ura manageria hiko ikagwa ure muthamaki manageria nginya guthie na nja guka kwagirira no twatangatha ni mohorete ni maririkanite ure wekire mutumio waturite ina meria make 18 niguo amekira mwathani aya mahana naftari ure muthamaki wahana thia yohoretwo aya muthamaki taru magwitigirite mahana nja uciumete ciugo irarugaruga o mahotanire no kamaririkana ure ohorire gatigiri mwathani niguo muthamaki biashara ciao ciana ciao ihiko ciao maundu mao mohorwo oro marathima oro mabarario monekanire no roga muhemwa nao theini wa Yesu Kristo hoya ona twetikia amen amen. Well, thank you so much. Ngai to murathime muno makiria na mwike wega na hari rugano rungi tukurehera hwaine thaa igiri cia kinya rugano rwa mwanya muno makiria uguo no uri wirorere cia handa wega thaa igiri na twina channel wengiretwo Kasheshe Mtaani Berina ndikumiona we Kasheshe Mtaani ndikare thenema cia maundu maria mekikaga na guku mtaani yes ni njaga ya guku burudisha hindi ri wi hari hakuwira-ini ndi uboekete ngino wega ukona leisure time no wega ukona leisure time kero ya thenema ta icio no cia kuonia andu maundu maria mekikaga na guku nja miture-ini family-ini uguo ngingira kuria YouTube ucarie Kasheshe Mtaani ni ukuingira ku na wone thenema turambirie gwikira ku no subscribe no like no tige ndumiriri yaku hau na ni maundu ma gukenia na mangi ma gukuruta na mangi ma ona tuguthii gutu actete ginya thenema cia ona Christmas kwaje cia Christmas ri no me nje gatatu season ya Christmas ni njaga muno icio so no mugocio no hau so thie kuria YouTube ucarie Kasheshe Mtaani no tigire no subscribe nitugwikira thenema nyingi muno ciri no me kwaje wenja bururi ni uri hota kurumira mundu maya mathie Kenya no kaigua ta wi Kenya kwaje ukonaga ni atia kora hanikire Kenya kiro kaririti itajire mo ya go promote local content nikio kira tumatwike ogwo turenda thenema iria cirerorerwo muno cikoci made in Kenya so na Ngai amurathime ona inyi murakirora na mura subscribe. May God bless you so much. Thank you. Thank you so much.